nitwacokereria na riu na gitio kinene riu tuko twikimurika maundu maria monekanite gukorwo makihetwo wari ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi haha uguo ndina ngatheti ya The Daily Nation ro hamwe na ngatheti ya The Standard. Page cia mbere na makiri uhoro uria wonekanite kuheo wari ngatheti ici cieri ni uhoro wagie kindu gigwitwo riboti irarekerio ni President William Ruto na makiria kumanagia na kindu gigwitwo uhoro wigie kamiti ya mishara guku bũrũri-inĩ SRC Job Cut Looming Wages Bill Review ni uhoro wigie mishara na ngatheti ya The Standard igakiuga civil service job to go in wage bill cut ni kuga atia arutia wira githirikari riu maya gwikora haceke riri President wa William Ruto araugire ati ari na mamwe wa maundu maria megukorwo makirorerio na njira iria yagereire kuona ati riu gicunji kiria arimu makoretwo kana andu megwitwo arutia wira githirikari makoretwo magithi na mbere na kuinukia ti kana ni kiria tungiuga ni mugaru na makiria matanya mao guku magathi na mbere na ukiuga ati undu uyu ni ugukorwo kirorerio na njira iria yagereire ni gukumenyithia rugano kiri ngatheti-ini ino ya The Standard horo wigie kindu gigwitwo Speaker MP's clash over 9 billion tower ni ndaguthomeire gikwira hari na nyumba itagwo Bunge Towers nere iragia kirwo ni undu wa andu aria tungiuga ni abunge na makiria iria itanyitwo gukorwo ikihingurwo muthenya wa rucio ni President William Samoei Ruto no yahurirwo cabi hindi ya wathani wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu nirikite kurika ikirikana ati huthirite mwigana wa ciringi bilioni 9 no gukiri uguo riu abunge oro hamwe na mundu ugwitwo speaker ni monete guikaniria miario kumanagia na nyumba eno uhoro ucio ukamurikwo ngatheti-ini ino ya The Standard. Ndenda twambiririe na ngatheti ino ya The Standard oyo tutanaingira ngatheti-ini ino ya Daily Nation na makiria uhoro uria wonekanite kuheo wari civil servants face the axe as Ruto seeks to is blooming wage bill. President William Ruto muthenya wa ira ni arugire ati riu thirikari yake ri na itanya ria gutigirira ati kindu kiukaine ta wage bill na makiria marihi maria makoragwo makiriho arutia wira githirikari ni moikaine ta civil servant ni makorwo makinyiha. President William Ruto ni ugite ati uria bururi uthiete ti kuonania ati bururi ni uthiete na mbere na gwikinyira na ugakiuga ati kurihwo kwa mishara na makiria kuri andu aria tungiuga ni civil servant ni ndonekanite gukorwo kihutia na njira nene uruti wake wa wira kuna ati gicunji kinene kia mbeca iria irogotagwo bururi-ini ithia kuriha andu aria tungiuga ni public servants. President William Ruto akiaria thutha wa kigomano gia gatatu kana third national wage bill conference kiandu kana gia kamiti ino ya SRC na kiria kirari mwena wa Bomas muciri munene wa Kenya Nairobi. President William Ruto ni arugire ati bururi wa Kenya gicunji kia 45 kia mbeca iria irogotagwo guku bururi-ini 45% githiaga hari kuriha mishara agakiuga ati riu anitanya ria gutigirira ati na mbero ni ikuruka nginyanagia mwigana wa ciringi 35% kana gicunji kia 35 hari igana kia mbeca iria kumanagia ona kana kumanagia na mbeca iria ikoragwo igikirogotwo guku bururi-ini gukiri ugo. President William Ruto ni arugire ati mbeca ici ni kana no ihuthike itemi ria gutigirira ati mawira mangi ni makorwo magikinyanirio guku akihithuria ati ni uthuthuria ni wikitwo gakiuga ati kuri na andu aria tungiuga ni arutia wira a maigirira aria matari nginya na certificate cia mawira maria marutaga gukirikana ati na beno irugamire andu 2,100 ngatheti ingi kana ngatheti ingi gakiuga ati ni andu 2,000. President William Ruto ni ugite daragwa guku akiuga andu ario wakoretwo magitabania kana mari wira-ini na certificate itakinyanire kana certificate cia Google nganja cio ni cieheretio kuona ati riu ni megukorwo magikirio kamiti ya EACC guku bururi-ini itemi ria gukorwo igitacukirio makinya maria makiagereire. Mwena-ini wake munyabara wa DDM minister no ria wikaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi ni atugeretie miario ya President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua githi na mbere na kuga ati undu uyu ndugukorwo wi muhuthu kuona ati andu amwe andu aria tungiuga ati maramukira mbeca ici ni andu aria makuruhanitio na njira ya imwe kwa imwe kana ni arata na thirito akuhe na President William Ruto na koguo kumaruta ite-ini icio ni gukorwo ari wira murito no guko makiuga ati ino ni bara mambikite makiuga ati undu no muhaka ukinyanirio gukiri uguo. Rigathi wa Gachagua gathi na mbere na kuga ati kiuria kana kihonia kia maundu maya mothe ni andu aria othe
mangĩkĩrĩkana atĩ makoretwo makĩruta wĩra no matina maratathi marĩa magĩrĩire makorwo magĩtacũkĩrio makinya marĩa tũngiuga nĩ marũrũ ma kĩwatho na rĩu ningĩ makorwo makĩrũgamio wĩra. Kamĩtĩ ya SRC nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩha aruti a wĩra thirikari gũkũ bũrũri-inĩ mĩcara yao. Rĩu mararĩ na kĩgomano kĩrĩa kĩrathiraga mũthenya wa ira na President William Ruto, mũndũ ũĩkaine ta mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gwata mũndũ ũĩkaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi nĩ amwe andũ arĩa mararĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ gwata mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya magavana arĩ hamwe na mũndũ ũĩkaine ta Lynn Ngetich Noria niwe ũĩkaine ta mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno ya SRC gatagatĩ ga atongoria angĩ matiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo mĩcara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrogotwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu kwĩrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana kĩa mbeca ici ithiaga kũrĩ handũ arĩa tũngiuga nĩ aruti a wĩra civil servants na ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ makĩria ya 2,000 andũ aya 2,000 nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ makoretwo na maratathi marĩa tũngiuga nĩ ma Google kana maratathi matakinyanĩire na angĩ makĩgwatĩra mawĩra maya na njĩra ya Google. Rĩu president akiuga atĩ rĩu ithanwa rĩrĩ augire ithanwa rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩgĩtiga mũndũ o wothe na thutha agĩtarĩria atĩ rĩu andũ arĩa othe manyitĩkanĩte na mahĩtia macio matirĩ ũndũ ũngĩ o tiga gũkorwo magĩtacũkinio makinya marũrũ ma kĩwatho. Tukiuma rĩu ũhoro-inĩ ũcio kana nĩ ũhoro twetereire kuona kana nĩ ũkorwo gĩkinyanĩra na makĩria arĩa oro gũkĩrĩ ũguo nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga atĩ andũ arĩa aya 2,000 marerirwo maũndũ nĩ merĩ, either mũkorwo mũkĩneana kũrĩ maabitha a EACC na makĩria ya koti ũguo nĩ mũgũkorwo mũgĩtacũkĩrio makinya ma gwethanwo na inyuĩ na mwanyitwo mũgũkorwo mũgĩcokia mbeca ciothe iria thirikari yanamũrĩha rĩrĩ mũkoretwo mũkĩgwatĩra mawĩra maya na njĩra ya Google. Page ya kerĩ ya ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ intern teachers posting to junior schools is illegal, court declares. Igoti nĩ riugĩte atĩ gũpostwo kana kũneanwo kwa marĩgĩtarĩ kana andũ arĩa tũngiuga nĩ arutani gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tũngiuga nĩ interns nĩ mũgarũ na watho. Nĩ igoti rĩekereirie ũguo gũkĩrĩkana atĩ gũkĩrĩ makĩria ma arutwo kana makĩria ma arutani 60,000 na arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ commission ya TSC rĩu nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkora kana rĩu nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩheo wĩra ũrĩa tũngiuga nĩ permanent and pensionable. Ũhoro ũyũ ũrekereirio rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio nene rĩrĩ gĩthomo kĩa junior secondary kĩonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtumũra warĩ mwarĩ wa nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ na makĩria gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa junior secondary na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu arimũ nĩ mahithũrĩtie atĩ rĩu gũkoretwo na maũndũ marĩa matakoretwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũcirithania Bairam Ongaya nĩ ũrarekereirie itua rĩrĩ akiuga atĩ arutani arĩa makoretwo makĩnengerwo mathukuru na makĩria arĩa moĩkaine ta interns makoragwo magĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa merĩirwo. Gũkĩrĩ ũguo internship program ĩno ĩkoragwo ya mwaka ũmwe na arimũ aya magĩthiĩ internship makoragwo merĩtwo atĩ mathiĩ gũbundithia subject o 2 peke yake. Ririkana ĩno internship nĩ ya kũmateithĩrĩria mbere yao kana mbere yao gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo graduation magĩkorwo makĩheo wĩra officially no ta rũhonge rwa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndagũtarĩria kuona atĩ ona rũhonge rwa marĩgĩtarĩ andũ arĩa tũngiuga nĩ marĩgĩtarĩ nĩ makoragwo magĩthiĩ through kĩndũ gĩtagwo internship programs na ngwĩciria maya no maũndũ mamwe ma maũndũ marĩa maragĩcũngĩrĩria mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kumbũka atĩ arimũ aya mathiĩ kũrĩa tũngiuga nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo internship programs na makoragwo merĩtwo mathiĩ gũbundithia o subject 2 rĩu nĩ mekoraga haceke kuona atĩ makoragwo magĩbundithia subject o hakuhĩ 8 o ta mwarimũ wa kawaida. No gĩa kũmakania nĩ atĩ makoragwo makĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo stipend kana mbeca iria mangiuga tu no cia kũhũthĩra magĩka maũndũ mao matiganĩte. No rĩu ũhoro wa kiumbũka atĩ rĩu mbeca ici makoragwo makĩheo na ikaine ta intern stipend na ikoragwo ikĩgerera kĩndũ gĩgwĩtwo deduction. Nĩ kuga atĩ mbeca ici nĩ ikoragwo igĩtinio magoti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Rĩu ũhoro ũyũ ũkarĩkĩrĩkia kwĩrĩkana atĩ rĩu kumanagia na kũrengwo kwa magoti maya arimũ nĩ mekoraga materĩ na kĩndũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu ũndũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo kĩrorwo rĩngĩ na makĩria kumanagia na itua rĩrĩ rĩragĩtuirwo mũthenya wa ira na makĩria mũrũgamĩrĩri wa NAT Secretary General Collins Oyu agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩma internship programs icio nĩ ciagwo nĩ gũkorwo na arimũ aya makorwo makĩabsorbwo. Ririkana
gigucokia hari marigitari kuri na CBA ria yandikanirwo gatagati ka marigitari kwirikanite ati kuri na CBA giandikanirwo na andu megwitwo arutwo kana andu aria tungiuga ni arutani guku bũrũri-inĩ kana andu aria tungiuga ni arimu kwirikanite ati kana mamwe ma maundu maria macungiriirie undu uyu wage gukorwo ikinyanira ni ati CBA no ya marigitari ingituika ni gukinyanirio kwirikanite ati ona andu aria tungiuga ni arimu no makorwo makendekithia onao yawe ikinyanire uhoro uyu wa intern doctors kwirikanite ati makoragwo makiheo muigana wa ciringi 20,000 no maneo 20,000 mbeca iria macokaga kurengwo kumanagia na kindu gigwitwo tax kana magoti maria magikoragwo magikionganio ni thirikari matigagirio kindu kinini muno uhoro ucio ugakimurikwo page-ini ya keri na makiria riri mathukuru matigitie gwa kahinda ka nduko 14 kana itanyihire 14 makorwo magicokererio gugucoka guthi atia CS wa githomo Ezekiel Mashogu netanyitwo gukorwo riu akiariria uhoro uyu na njira ithiranite tukiuma riboti neyo tuthie page-ini ya gatatu nitaririe uria mwikuirwo mwe akorirwo akirekereria uira wa uria moragire muiritu mwe kuri mwena wa Naikuru na makiria uhoro uyu ukamurikwo page-ini ya gatatu ya gatheti ino mundu kana muthenya wa ira mwikuirwo mwe ne arakorirwo akirekereria igo kana ne arakorirwo akimakia igoti na makiria mucirithania muthenya wa ira na makiria kumanagia na uria atariirie uria matafanirie tharika ya njuragano mwena wa Mwanga Estate mwena kana guku ari mucii wa Naikuru Evans Kibwaro ne arakorirwo akirekereria wira wa uria mabangite njuragano eno na uria yatafanirio na kuria kwirikanite ati ndari wiki makiri na andu aria tungiuga ati ni kwirwo angi ana na aria makorirwo makinyitana hari gutigirira ati undu no akorwo ugikinyanira kuri December kana riu ni matariirie ati ngero eno yatafanirio gatagati ka December tariki 21 mwaka wa 2021 gidanagia mweri wa June 2024 kana June 24 June 2022 rikiriria ripoti haha riu mundu uyu kana mwikuiro uyu ni atariirie uria moragire mundu uitwo Wanjiku kiumia kiu na kana mweri-ini ucio na agatariria uria matafanirie tharika eno mari andu ana madwa anani hamwe na Kevin Omondi Josephat Simiyu Julius Omondi Isaac Nyanjui na mundu wikaine ta Dennis Mbola na aria matanyitwo gukorwo magikirwo makana maitacukirio makinya makirwo makiwatho kumanagia na tharika eno iria kwirikanite ati ni makorirwo magitafania akirekereria igoti riri mbere ya mucirithania Samuel Mahochi ne wa igoti nene ria Naikuru ne ugite ati June tariki 21 kana June tariki 21 niguo undu uyu wakorirwo ukihanika na makiria kumanagia na tharika iria kwirikanite ati niguo makorirwo magitafania tharika eno kwirikanite ati kana Kevin ni arataririe uria matakorirwo magitafania tharika eno na kuria kwirikanite ati mathire mucii kwa muiritu uyu witagwo Wanjiku na magitu kana magitu ati oni mafundi ambao na kuria mugite ati mongite ukorwo makiona nyina wa mwana uyu no ria uwikaine ta Esther Joki na kuria kwirikanite ati Esther Joki agithiite kanitha-ini gukioka kwari muthenya wa Sunday na hindi ria muiritu uyu acokire thiini kana na thiini mundu muiritu wikaine ta Wanjiku athire na thiini hau niho acokire kuoya thimu akihurira nyina Joki ukimuria kana hari na ageni atanyite gukorwo magikingira Wanjiku gukiri uguo hau niho acokire gukorwo na kahiu na gakigirirwo ngingo-ini yake ni ekwirwo aya kwirikanite ati ekwirwo macokire kumunyita makimutwara nginya kuria bedroom na mamutora bedroom mabire gugishia gwitafania maundu matiganite na makiria thutha ucio magicoka makimungea ngingo na gucungiriria gikuo giake hau gukiri uguo kurikanite ati ni makiri na gatuka hau na niho macokire kuya muigana wa ciringi 2,500 oro hamwe na kindu gitagwo airtime nicio scratch cards na iria ciacokire gukorwo ikiyo kurikanite ati riu ekwirwo aya macokire gwikio ngono na makiria kugerera kana gukwera gutrace kwao na thimu iria ciahuthikire kana iria tungikiuga communication niho yahuthikire uhoro uyu ugakimurikwo page-ini ya gatatu ya gatheti ino na makiria riu ekwirwo aya magitanyo gutacukirio makinya maruru ma kiwatho Tower of Babel more question on 9.9 billion office ahead of opening page ya gatano ya gatheti ino riu uhoro ni thitira na mbere na kumbuka na makiria kumanagia na kiria tungiuga ati ni wari mwari gatagati ka abunge ro hamwe na speaker ri President William Ruto
natanyetwo gukorwo agikihingura Bunge Towers muthenya wa rocio muthenya wa ira president mundu wikaine ta National Assembly Speaker noria wikaine ta Moses Masika Wetangula ni arakorire agikaneria miario gatagati gake oro hamwe na a section of MPs aria mathitero na mbere na gutetia kindu giki kiwikaine ta Bunge Towers ririkana Bunge Towers ya kirwo commissioning ne former president Uhuru Muigai wa Kenyatta no ni tanyetwo gukorwo ikihingurwo muthenya wa ni current president Samuel Ruto na makeria kumanagia na kuria kwirikanite ati ni amwe abunge matanyite gukorwo magithamiria wabici ciao nginya kuria mwena wa Bunge Towers. Uhoro uyu ni thitru na mbere na gukirikana ati riu abunge ni mathitru na mbere na kuonania kigiriko kiao magithi na mbere na kuga ati Bunge Towers no ndirikite na njira iria yagireire onge magithi na mbere na kuga ati ona kumwe gwa kana imwe cia nyumba iria ciakitwo itiakitwo na ikiro kiria tungiuga ni ikiro kiria kiagireire gukiri uguo Samson Cherargei no ria ni senator wa kuria Nandi ni alathite na mbere na kuga ati Parliamentary Service Commission ni thite na mbere na kuga ati nyumba ino ndiakirwo na njira iria yagireire guku akiuga ati ona thengia yo gwikara gwa kahinda karaihu ndikoretwo igikinyanira na njira iria yagireire kwirikanite ati lift iria iraruta wira kana lift ni iria ihuthikaga gukiambatia andu kuma floor imwe nginya iria ingi ni ithathatu gukirikana ati imwe cio kana imwe icio ingi iria ikiriko itiraruta wira oho ohoro rikitie kuhibuthuka kana kubuka ati nginya imwe cia nyumba iria ikiriko itirire kana itiragathikwo thitima guku angi magithi na mbere na kuga ati ona rangi ndukiumite kana maundu ta macio guku makiuga ati nyumba ino ndirikite na njira iria yakirire Bunge Towers ino yakitwo in such a way that ina nginya kindu gigwitwo tunnel niguo kiuga ati mubunge ni arihota kuma parliament akagera tunnel agathie nginya kuria Bunge Towers na koguo andu aria magikoragwo na mutugo wa guthie kuohia bunge yao gate ni cia gate ni cia bunge niguo kiuga ati ni marikoragwo na kahinda karito ga kuona abunge aya kuona ati Bunge Towers iyo na tunnel iyo ina security ya mathaa 24 na eri na maundu matiganete maria makigathikitwo itemini ria gutigirira ati ni akorwo ikirutithio wira na njira iria yagireire gukiri uguo riu ni mathite na mbere na wikia ritana ona thengia gukorwo kahingurwo muthenya wa rucio ni President William Ruto ohoro uyu ruga kionekana gukorwo ugitumura wari mwari wa niki kiraria kiria kingi na makiria kumanagia nayo gukorwo akana abungenge magakiuga ati ndirikirikite na njira iria yagireire ohoro wigie kana kurengwo kwa mishahara na makiria kuri hongerwa public service ni uhoro mulikitwo page ni kana gatheti ino ya The Daily Nation nayo ikakorwo ikimulika uhoro ucio na njira ithiranite ni uhoro tuko tukimulika na njira iria yagireire na makiria kumanagia na uria maundu megukorwo magithii na mbere na ukorwo makihanika uhoro ucio kana macino mamwe ma maundu maria mamulikitwo gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi na makiria gatheti ya The Standard ro hamwe na gatheti ya The Daily Nation tugicokereria nituko tukirora kene kana tuko tukinyeri na njira ithiranite uhoro wigi kindu gigwitwo The Plan ririkana President William Ruto yari na kindu getagwo The Plan na makiria hindi ya koragwo agitafania campaign ciake nituko riu tukorwo tugithathaura tumenye The Plan ikinyete hana maundu mahana ate kana no ithiite na mbere na kurutithio wira gatho cia mwanya kuri mundu gwitwo Dr. Morris HSC na uria rakiuga kiri mitambo-ini gatagati ka andu angi aria maragithi na mbere na guturira koguo twambe twikirie tugicokereria turacokereria na report makiria na riu tucokererie na ageni akwa tukorwo tukimurika maundu maya na njira ithiranite atumenye uhoro wigi kindu gigwitwo The Plan na murutire wayo wa wira guku ni kwa Muthingi TV ni turacokereria Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo riria nengeria mwana wako iria mwana ndari na outlet ndayambirie kuiba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirafu no nginya urika uria andu a kirafu mekaga no wikore magerio-ini haraka muno konge ni arata matwikirie konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini
makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing weka atia sasa sijui nie ndio oka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie Teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie no to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro